Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ Elijah Mwangi, icera rĩrĩ rĩa president rĩa thikũ 2 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩrĩtanyĩtwo gũkorwo na umithio mũnene. Nĩ twendete president, nĩ ithuĩ twamũthurire na nĩ aroka, na president agĩthiĩ handũ ndokaga gũcera tu, nĩ akũrora maũndũ marĩa mekĩkĩte, project iria ciĩ gũkũ cia affordable housing, project iria ciĩ gũkũ cia barabara, project iria ciĩ gũkũ cia maĩ, project iria ciĩ gũkũ cia markets. Ona ningĩ nĩ agũthiĩ na mbere akĩrugũrĩria ingĩ, tondũ thirikari ĩho twĩ mwaka wa gatatũ tũgĩthiĩ mwaka wa kana, ona ningĩ mwaka wa gatano he maũndũ maingĩ magũkorwo magĩkwo. Akambĩrĩria icera rĩrĩ itũra-inĩ rĩa Kamagogo Mathioya, kũrĩa akarugũria waki wa barabara ya kuma Kĩriko, Kagumo-inĩ, Gĩtugĩ, Cũĩ nginya Karũgia. Tondũ ũrĩa andũ a nduthi maragũaga, ũrĩa ngari irakuamaga, rĩu nĩ tuonete nĩ tũkinyĩte harĩa twagĩrĩire. Ona ngari ona nduthi irahotaga kũgera bara ĩno, na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. No rĩu nĩ tũracokia ngatho tondũ ona biacara iria tũrakĩruta gũkũ nĩ ikũhingũka. Icera-inĩ ritũ matũra-inĩ maya tũracemania na aikari arĩa marauga gũtirĩ thirikari ĩtarĩ yarugũria waki wa barabara ĩno, no ĩndĩ matimenyaga kũrĩa mbeca icokaga gũthiĩ. Kũrĩ mokĩte makamĩambĩrĩria, mamĩambĩrĩria magĩkinyia haha magĩtigana nayo. Ruto na Mũgo nĩ tũrona nĩ magũtũrĩkĩria barabara. Na barabara ĩno ĩremete ambunge atano, bara ĩno mheshimiwa nĩwe wamĩhota, Edwin Mũgo wa Gĩcũki. Na nĩ tũkenete nĩ Ruto gũka gũkũ gwitũ, na nĩ tũramũria bara ĩno yambĩrĩria atũrĩkĩrie nginya ndagĩka ya mũico. Bara ĩno yarĩka tũgũkorwo Singapore. Kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ erĩgĩrĩirwo gũthũrima waki wa kĩharo kĩa Mũmbi, thoko ya kĩrĩu Kayole taũni-inĩ ya Murang'a, na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Kĩharũ itũra-inĩ rĩa Kĩambugi. Ha mũthenya twandĩkaga andũ 35 nginya 50, na rĩu wĩra tũtigĩtie wĩra wa mweri ũmwe nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha. Thoko ĩno ĩrahũrire andũ 204, ground floor ĩrahũrire andũ 120, na first floor a biacara na first floor ĩrahũrire andũ 84. Effect ĩrĩa rehetwo thĩinĩ wa economy ya gũkũ Murang'a nĩ nene mũno, billion 27 cingĩrĩte thĩinĩ wa affordable housing na markets. Kĩharo gĩkĩ kĩna makĩria ma milioni 900 gũkũ Murang'a town. Twĩna kĩrĩa kĩngĩ nakĩo kĩa Gakoigo milioni ingĩ 900. No na kũrĩ o ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtie tabarĩra iria ciambĩrĩirie kwamba kũrĩkio gũtanambĩrĩrio tabarĩra ingĩ. Oroho no mendekithĩtie akarĩrĩria maũndũ megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi ta wa iria, kahũa na macani, hamwe na waki wa barabara cia mau. Na ũhoro wa kahũa-rĩ, nĩ tũiguĩte nĩ tũkũrĩhĩrwo thirĩ wa bilioni ici ciaragwo 6. Nĩ twetereire tũtirĩ twaciona, koguo tũngĩheo no tũhote kũrĩma. Kahũa no twende sana twehererio cartels. Ũhoro wa barabara cia mau nĩ tũiguaga citirĩ ciarĩka. Barabara icio no twetereire cithiĩ na mbere reke ciakwo, na barabara icio cingĩakwo na maendeleo nĩ magũkorwo matũkinyĩire na njĩra yagĩrĩire. Ona mũtongoria wa bũrũri agĩũkaga gũthũrima na kũrora imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ, mũingĩ ũrauga nĩ ũramũnyita ũgeni, no ĩndĩ makamũria atigĩrĩre nĩ arĩkia tabarĩra iria ciothe ambĩrĩirie mbere ya gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamagogo Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.